Makiaria hindi ya gũthũrima tabarĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩhuha Shamata, arutwo, aciari ona atongoria matiganĩte nĩ magathĩrĩirie ũtungata ũyũ, makiuga nĩ ũgũteithia kwarahũra gĩthomo mwena ũcio. Ndirarĩ na ũndũ wa gwĩka, no rĩu at least nĩ ndona handũ ndĩrĩũkaga. He mbeũ njĩthĩ nĩ mũtũteithĩtie mũno tondũ yuthi aitũ nĩ mangĩrorire, but nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkĩte mwega for us kuma ngo-inĩ citũ thĩinĩ twĩna gĩkeno. Na nĩ twahotire kũgũra data computers, na thĩinĩ wa computer icio nĩ ikoretwo igĩteithia arutwo aitũ gũthoma. Koguo arutwo aitũ no marathi mamenyete ũhoro wa computer, nĩ computer literate. Oho matarĩirie atĩ arutwo thukuru-inĩ ũcio, andũ ethĩ na aciari onao no mekũgĩa na mweke wa gũthoma mathomo macio matekũrĩha, kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa Ndaragwa gĩkĩrũgamĩrĩra ngarama ĩyo. Mũmbunge George Gachagua marĩ na cibũ wa location ya mwĩhoko wa Mbogo wa Mũcemi matarĩirie atĩ tabarĩra ĩno no ĩtanyĩtwo kũhũra njeki andũ ethĩ na arutwo arĩa marathoma kũnora ũgĩ wao, o ũndũ ũmwe na kũnyihia ciĩko cia andũ ethĩ gwĩkuruhania na mĩtugo ĩtagĩrĩire. Na project ĩno ndĩgũteithia ũyuthi peke yake, nĩ gũteithia nginya aciari ona andũ marĩkirie thukuru na hau kabere, nĩ kũmateithia. Koguo gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio tondũ twenda thĩinĩ wa community itũ andũ othe makorwo marĩ computer literate. Tũrĩ na ciana 110 ũrĩa cirĩkĩtie kwĩ register na iria ikwambĩrĩria, na mheshimiwa nĩ ahotete gũcirĩhĩra free, na makĩria moguo nĩ makũgĩa na certificate ya thirikari. Ciana ciamenya computer nĩ cireyandĩka, kwĩna mawĩra ma online, angĩ ma TikTok, agake mwana ũcio no athũkũme mũciĩ. Mũgĩte mathomo ma computer na kothi cia moko marĩ na ũguni mũnene kũrĩ andũ arĩa mamahĩmbĩirie, ũndũ ũrĩa mahinyĩrĩirie aciari gũthingatithia. Ngiribotereinoro TV kuma Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter.